Alete hia. Uko hapa uko kule. Na muthoni no nginya amenye raini yake ni iriku. Kana arenda gutuika fan wa Arsenal kabisa. Kana no gwetagirira kwa asi ndakauma nja balcony kugabu. Agekira njasi. Agekira njasi nambari. Yako ni nambari ngapi muthoni? Haina nambari basi wewe si Arsenal. Ate na ritwa riaku. Yes. Mero edition iga komenya raini yaku. Warikia kumenya raini yaku in this life. Yes. Tamaka maundu na ni mahuthaga. Maundu makuhuthagira piu. Tondu twina andu makoragwo meandukiriga. Tariu ni wega mundu amenye raini yake. Tariu nona, tariu by the way very recently. Yes. Ngaruiya Junior ni aramenyire raini yake. Ni Mwaria wa Thirikari. Mwana ucio witu ni arikitie kumenya raini yake na aramenya we niwe Mwaria wake wa Thirikari. Wira wothe wa muthungu riu wi moko-ini mao Ngaruiya. Ari kuonete video guku guthirwo gaku ati akira DCI manyita gacagua wafanye kazi haraka sana. Yes. Ucio ni mundu tiari umenyete ki laini yake, anajua laini yake. Inywe tinda iguku mukigamba mukiwa kaciathire kaciaikurukire we Ngaruiya Junior ni amenyete laini yake ya tumbukrat kati wewe tumbukrat tikujua magitwa andu acio arahota gwatha nginya DCI ena oguo ndui ukamenyekera ku laini yaku ukaheo wira atia ukaheo wira atia aikorwo Ngaruiya ni arahota gwika press conference ri nageta media ri na Mwaria wa Thirikari nginya hingo ukoragwo metwo tutinauma tuiguite ngwite undu media no Ngaruiya taga ni riku ni blogger kare media ndi blogger Kororia TV na Mobi TV edaga Ngaruiya oko he mundu ngenagia in this life mwanake ucio ni ndimwendete ndie ndimuthuire ndimujariire no ndimwendete muno kindu kiria gitumaga ndimwendere ona ukimwe tu laini ni laini yake inywe tindai mukigamba guku ukiwaka ciathire ciaikurukire Ngaruiya ni mundu uthiaga against the tide and is capable of doing it. Oiguo niguo muturire waguo gukorwo ati utiramakania conviction yaku niki but if that belief is putting something on the table we fuata hiyo fuata hiyo tondu andu aingi by the way no mende gutuika ta Ngaruiya ni kanya mekite atia magaga Gija Githae beni no ende gutuika tu Mwaria andro agitara Ngaruiya ni wuiru toguo wero ni muthoni wuiru Githae la gukwe Ngaruiya tondu Ngaruiya ni amenyete raini yake Ngaruiya raini yake au andarenda gutaro ataki mutaro mwire ki mundu rera DCI manyita gacagua Beni Githae ni muiganu wa kumutara benda kiota kwa address DCI Beni no ata kwa address DCI aza na Ngaruiya ni araruta wira ucio wega Ngaruiya tiganwo nake chanwe na na ni araruta wira ucio ora kwagiriire tari hure kwari horo ama Mwaria wa Thirikari ura uikaine ri ura uikaine uri ya musara wa Thirikari ri ni ateugite kuma ona hindi ya mirurugano na yambiriire gutire Ngaruiya has been all over ageta media ageta media na command that man has been all over ni tondu ndiarikitie kumenya ki laini yake warikia kumenya laini yaku pasiu tiga kumakio ni kiria andu mekuga kwiraga atareke nyambe gucokerere haha korwo mundu gwitwo Batimayo ni athikiriirie andu tondu no githoma kirikaniro ni kuri andu mamwiraga you shut up no anyita korwo ni athikiriirie ri Batimayo angiakuire atari ahingurwo maitho na ni angiakuire aiguaga Kristo ni agera handu hau no ni igire muru wa Daudi ndaguthaitha njiguira tha ona akiragwo kira eure mwana witu witagwo Ngaruiya ri ndagirira gukirio aca aiwo
mukurekwo arie tondu ruru yake ni arami play uria kwagiriire na tondu arera DCI mathi makanyita Gachagua matiramunyita ri we bata wake ni amerite uria magwika we kiria kirakumakia niki let him practice. Yes. Era DCI mathi makanyite aikori kuhetia la hetia DCI magamba kumunyita. Ona riri, ona the thing is yes. Do betari wa do othe waiguo ndi every Tom Dick and Harry to ginya weke we DCI. Do ona to ko na mati maraigua DCI kabia na meta. Ya mathi na makanyite Gachagua. But I'm loving that boy. No se oitore. Really arageria proper. Arageria. Hiri athiite wega. Aratengera. Ndi athiite utire gutengera na guthie kahora. Utire gutengera naki? Guthie kahora. Umenya mwana ucio witu ndanyua njohi. Ndanyua bangi. Mwana ucio ti murwaru. Yes. Koguo ri raini agerete ni aramenya iragerwo ni mundu sober. He is very sober. Yes. Riu bendi Githae gutinda yuka kwa advice mundu gwitwo Ngaruiya ri. He is mistaken because he's dealing with a very sober person. Yes. Na mundu gereire kindu gitagwo trappings of power. Wanyita. Yes. Na mundu owe tumaundu twiri tutatu tondu Ngaruiya ri in 2022 niwe wari official MC wa UDA Wanyita. Koguo ahitukanaga na Rigathi na akahitukana na ke Naruto mahitukanaga. You are getting it? Yes. Koguo ni hakinyire handu akimeki ke decision guthie mwena uyu nie. Yes. Ngurumirira mwena uyu. Exactly. Na taru tajira ati ta imagine kono taru kwa araria maundu macio kiuga ati ndu spokesman wa opposition. Riu no kuoneka ta handu horite. Ona mundu ta Njohi atangikimureka. Kasura Njohi atangimureka. Incoming MP was bukia. Atangimureka. Wanyita. Go Ngaruiya. No, he should. And whatever he's doing, I got it merit to mwaririria haha ri. It means that ndio ndo visible. Yeah. Na gutuika ati kuna andu mara comment. Yes. Uhoro wigi wa pressure icio areka. Na gutira makania. We wa comment ire kuga Ngaruiya ni amenya ni wona. No gwe kwendaga. Kana niko maruma kana ko mwandikira atia ndi amenya ni weka atia ni wona na on top of that no athikiriria kari geke kwendaga no uguo kwani nini ningi na natafuta. Yes. This guy ni mwanake umenyete raini yake na riu riria amenya raini yake niguo muramuhuria ki mwana ucio muramuhuria ki uri nereko tondu nuregwa kwina nginya mental health issues. Anyita. Yes. Urekererie mwana to cio ri maundu ta macio arauga atuike ni akati ni akira namo ucoke kuigua ni aikia ruwi rwa sufuria mucoke kuaga ati ni mental issues arari nacio areko arute maundu macio. Yeah, he's doing wonders. Yeah, I'm liking it. Alafu na gwika ati go take the bull by the horns. Yes. Yeah. Riu ucio no mundu ro tigarite riu Gikuyu-ini urahota kurwa na Gachagua. Ngaruiya. Ateti yake theri male bigo. Press yake raisi. Oria diseka batala igua press ya mbere. Ucio no mundu uria uratake the bull by the horns. Yeah. No mothi rucio riu ninge muone Ngaruiya na Federa mumugage atianga ati ndungimenya ati maundu mangi matimenyekanaga maundu ma Ngai matiuikaine muke mwita harambe ya kanitha yanyu ela Federa Jessica thirikari ro utakiri mundu tangiheire no we gonna do official spokesman na mundu gwitwo muthungu aikare amenyete kwina spokesman yuki guku ground competition is very high. Ngaruiya aritie kuma hindi ya mugomo muthungu ndari araria muthungu igwa munene ndi athie ri agucagia kamurengeti anga ndari atonya wabici kuma hindi yo atigeire Ngaruiya wi na wi ku
ndurabatara media house maya manene fatane social media na re following yaku ni nene we kate eta mundu waku wa kamera na microphone yaku coke wikire kire Facebook mekuya magitambagia na intelligence ira igani urathikiririo nginya Githumo koguo gerie muno waragie na Githweri yes Retwa rĩa kure iguru uragwetwo ni nginya umoro yes uyu PS wa security ni akugwetete ndwe iguru yes riu ni muthungu agitara Ngaruiya tondu we igireire kamurengeti gwake Ngaruiya nake agoka kera DCI mathie very fast manyite mundu nja wa bururi kada ri aramenya nja wa bururi kondoi ekwetha mwanake ucio ni kumuhurira ni mwire raini iyo agerete arumie pio iyo ndakarekie mio ni raini yake iyo ndakarekie wanyita raini yaku ndukamakia andu marauga ati yes na nduri hingo ngihanda mbembe o wike ati ugethe ikorobia aca he is doing very well yes he is doing very well na ni atiga Ngaruiya ni atiganwo nake he is the only person uwikaine ucio riu araukiria hurite nginya MK Ndafurau aroka hitukite guthie MK aria ndaraiguika MK aria ndaraiguika Ngaruiya niwe wi iguru he deserves eta kwa nyambo isia nago chesi he deserves ndaria heo Ngaruiya kwi undu nyingi muno to gukira andu matamwendete nio maigaga thario ndireciria nandikwo ndeciria nandikwo akoda muthenya ni Madaraka yukite Thirikari Madaraka day egwo ime wathanire tamuhete ono kone kana mambura matariki imwe andungo nyamu yo ndari na itumbe theg ari na itumbe mweri mwaka heo kindu akirutite wira munene muno hari thirikari ino niguo ni kete andungo nyamu yo tondu mwanake ucio ndi he hindi erirwo ndi kunengerwo the corner office ona ri twari na office igiri ari na corner office na nengerwo PA wakwandika maundu maria ariugaga no riu thina ni gikuũ gitu kia mwirire andu ene gia kiunu beni ucio ramutara kwanza ndabataire kumutara tondu eri twenda kwaria na kuiguru akagerera he Ngaruiya erirwo wega muno tukiguaga atwe matu beni akorwo ni urenda kwaraniria na ithue yes ukagerera he mwanake uyu he mwanake uyu ndabataire kumutara riu uratara u ugitara munene waku gikuũ ni gia kiunu te mwana ucio itu ndairwo kona office nere twari na office igire aguo kwa office igire na coke akorwo na PA na ndereva na ngari riu ona mundu na macokire kuhe handu ni waruinu handu ha Ngaruiya o kugwatu na giti ukaheo wira Kenya ithuĩ mareke ngwĩre nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno tuone gĩa kũrĩa ndũngĩ no kũgwatu andũ aingĩ no kũgwoka ũkona wĩra yes it's not fair that Ngaruiya ndarĩ na kĩndũ atĩ araria nginya akauma matakanua nĩ ũrĩa aririe yes but nĩ amenyete raini yake me I fully support him igana kwa igana nĩ athiĩ o ũguo athiĩte tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa mũndũ ahurie na hake harĩa rĩu ngwĩciria andũ aingĩ magĩkinyĩte kĩndũ gĩtagwo principles no longer counts rĩu nĩ hau nĩho tũkĩrĩ rĩu koguo Ngaruiya angĩkorwo raini ĩyo na ũmenye Ngaruiya ndarĩ wĩra ũngĩ aca ta rĩu ũngĩũria mũndũ wothe kana ũrie na mũthikĩrĩria wa Kameme ũmũrie kana he rwĩmbo rwa Ngaruiya ũĩ rwake rwemwe no murie ta njira rwimbo rwa Ngaruiya ruria wekura faurwa ndeke ile kanitha wa Filipi wapinduru ko Ngaruiya ndariagira uini-ini ndariagira ki ni apa kure ndariagira uini-ini mwana ucio tondu no nginya thomithie ciana ciake ri
na mutumia ri na athuria ri ukwenda atia ukiruta kuithĩtie ke press conference Erutaniria Ngaruiya witũ sana hii mambo ya watu ndũgakenia kĩrĩndĩ no kĩrĩa kĩmwe Ngaruiya na tũkĩaria na itumbĩ nĩgetha amũrorere kana mweri ĩmwe he kĩndũ angĩona ka HSC wambe warie na itumbĩ akwĩre DCI maragĩrio atĩa nĩgetha mageka ũrĩa ũrenda atĩ gwĩta kũrũria TV warie na itumbĩ akwĩre ũrĩa gũthiaga ako direct ikinya rĩrĩa woete nĩ rĩega no nĩ toast no kũbaini kũbaini tune o wega na ũcoke rĩu ucomoke rĩu we Ngaruiya rĩu ta rĩu ũngĩigua Ngaruiya nĩ mũhe HSC no ũria kĩũria no ĩwe ĩkĩrĩte ĩrĩa ahetwo mũigai wa Njoroge kana atunywo eo Ngaruiya tondĩ mũiguaga rĩu ya mũigai atunywo nengerwo Ngaruiya marĩ kũmwe ndimenya acokire akĩgarũrũkĩra kũ Ngaruiya anakaza mwendo na tũkũmũhũrĩra rwĩmbo rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Rose Muhando rwĩtagwo nakaza mwendo nĩgetha mũigai aigue gĩkumba gĩkindi one Ngaruiya bado anakaza mwendo we nĩ andiropire no let me tell you Ngaruiya is a good friend yes one mũndũ mũngĩthiĩ ihĩta nake na ndagũtige gĩthaka ona unĩkĩte kũgũrũ ndangĩinũkia gathuri gaka gaitũ unĩkĩra kũgũrũ gũtirĩ thaka aka nĩ twenjeire iriku Ngaruiya is a true friend. Yes. Urarugama nawe throughout. Yes. Kwega na gwĩ cool. He's still standing with the cause. Ndacenjagia na imera. Hajabadilika. Hajabadilika. Yes. And Ngaruiya by the way arathoithĩra ũndũ oi. Inyuĩ muonaga iyo hau. Arathoithĩra ũndũ oi. Ndũĩ ona angĩgĩtuo spokesman wa ona angĩakũrĩa gĩtĩ gĩa thubu kĩa tuo spokesman wa thubu kĩa ndũĩ no kũigana. No. Matha nĩ pĩroro. Overspending.